Stem. Testament. Aja. Anyway, ino ni dawa classic 5% isi kuma kwa kabuni ya Osho Chemicals. Pastors, karibuni sana. Ni dake na kumwana na utuka tutialidi ino ni damu ni demo danya wa Sunday. Koli ya kanida ina wa PBB. Koli ya kwa wagoji damu ni oli mwena dake kini kumwana. No le ure kede kimugaithie demorie kuma gukirega nari muhana ate twabiririe nawe Pastor Jane we mwega rucini ruru nie de mwega ndina thayo muingi very good na ngakena muno tondu waku no wega wa Ngai niguo na he andu manjira ngugeithio hindi ciothe ndi guku good metago Baba na Mama Denzel actually Denzel gocia rutega kureka Meme TV. Denzel. Matinda makinjiga kugeithie ni matuthikagiria every time na Eunice Wapa. Okay. Wapa gocia ni demo Wapa, thank you so much. Mama Denzel na Ivana Denzel asante sana mwanake wao iga akario guko TV ni koguo tukirio guko no turangangana na thengio ndu wa gutu support mwena ucio na ni ndake na gukuona Pastor Julius ohana omega toria Ngai endaga aratake maikare no Ngai na no murahujia tiatia kuhujia very good no goiga ni twakuonire kuria PBB umanya we in fact twakuonire kuma ja twakuona kuma Wana mukigira ni mwana ngata kiongo kiari mutwe wothe ni agadingihitha muno kwihitha hiana actually King Saul todo ali muraihu muno ali muraihu actually he was a shoulder above everybody koguo ndothe kuma cienda Israeli yothe akore iguru wa no you two atoke ude kafauru tigwo okay New Testament okay ni uri menya ona na ora kinada aguruka ni Daudi no ndu gakihurirwo tukaguruka no kinada nikienda gukahurirwo ono tagurukite kuguruka kwa wikia mwejerere to nikagia mwejerere ona wahuruko gakihurirwo Canada tu ona na no ukithikija radio karwimbo kana to CD to no Canada rahurirwo somehow etago music therapy ilitiguo ni haya karibuni ndake na kumuona naye tuko tugicokia ciuria iria ciothe wina cio ndukaigwe he na kiuria kirito atara moito meha gutire kiuria ro na kimwe bati gukorwo gikira na kio namba ni 20014 kwina andu aingi maratwikiria ndumiriri itari cia ciuria ona cio tugaciamukira na ngatho ni nguka hau baadaye no reke twambiririe na message ino Pastors Muriega muthuri wakwa ni aronire wira thutha wa gwikaranga we aronire wira Voi na wira uyu arathie kwandikwo kana andikitwo actually tabiriirie wira uyu andikitwo ni mutumia wa miaka ta 60 mutumia uyu ndari muthuri ciana ciake ni nene umwe USA ucio ngie guku Nairobi muthuri wa kwandikitwo wira ta wa dereva na ta PA wa gwika maundu make mutumia ni muhuri wa biashara mbeca ni ararihwo njega thina ne atiri muthuri arerwo akomagio guku mucii tondu hena karumu detached nie ndire comfortable me compound imwe hihi ona no gukorwo ni kiundu kianatha kia nyumba imwe othe mario ikakundu guku aroiga negusenta DSQ detached nta kuenta DSQ na hauja tigu no aroiga me compound imwe ikatu okay akoiga ndire comfortable na kio mucara ni mwega muthu ina ikaragite atakirika wira hena reason ya gwitigira na no igwa makiri Voi no tu compound no manenda mutumia renda ukage agacoka mutumia aroiga hihi toko areciria muthuri abati gukureka nyumba gake na kukambe na ku akaiga gukorwo ati riu meikara kundu kumwe ntamenyo bemwe me compound imwe utuku mario hamwe rucine nigetha kimwe makiumanie ni dereva akoiga kaundu gaka ni karamwikira guoya hena gitumi gia gwitigira kana bwana gatonya akwa hihi ngiuga atiri tucoke tuigue Pastor kuga atia mundu ikomi kuma hau sure tondu hihi kuma 10 no mena ngari eno dereva ona matikubatara nyumba na mena ngari
koguo mundu wa kuihia no ehie mwihia nĩ mwihia muhia nĩ mwihia na kũngĩkorwo mũthuri ũyũ ngoro yake ndĩrĩ na wĩhia thĩinĩ wake rĩ niĩ ndĩ mũtumia ngĩmũhoyagĩra atĩrĩ Ngai mwehererie meciria ma wĩhia However, kiugo kĩa Ngai tũkĩoya ihoya rĩa Kristo igire tweherie magerio-inĩ ndũgatũtware magerio-inĩ rĩmwe andũ nĩ metwaraga magerio-inĩ tondũ nayo closeness ĩyo atĩ rĩu nĩ ũramuona na mũtumia nĩ arona mũthuri waku ena gataurũ akĩanĩka tũkuo nja nĩ hĩndĩ ima mbavu for example rĩu no ona nĩ kũrehe meciria mangĩ ingĩona mau no kwĩrehe magerio-inĩ ingiuga atĩrĩrĩ nĩethe kanyũmba to mwaka thiĩ kũraihu no nethe kanyũmba ime compound ĩno tondũ he handũ ngĩkorwo we mwenyewe ũreikia thubu-inĩ ũgatherũka ũkaiga no waheire koguo handũ ha kũikia magerio-inĩ mau tondũ hiyo na ti mũthuri ũkwe na bata mũtumia but secondly rĩ mũthuri waku nĩ akoretwo mwĩhokeku nĩ akoretwo mwĩhokeku kana wanagia na gĩtũmi gĩa kũmũcuku ũramwĩtigĩra nĩkĩ na ũretigĩra nĩkĩ no ningĩ ona bwana gatonye rĩ tũngĩenda gũka down to earth ũngĩrwo mũtumia waku nĩ araheirwo wĩra Garissa rĩ na boss araigire aikarage hau rumu hau extra rĩ nĩ ndũngĩiguaga ũkenete hĩndĩ ciothe na no erĩ na nĩ ararĩhwo wega nĩ wega kweheria ma hau nĩ kũ brood mehia he handũ hamwe kuona ona Daudi agwĩthirio nĩ kuona mũtumia wa Uria agĩthamba nĩguo kana tiguo koguo ndethambagĩra hau koguo ndaikaraga hau hakuhĩ na gwake rĩ ndangĩagũire koguo akomboreirwo kana akagĩa nyũmba na kũu kũraihu no tondũ Uria aikaragwo hakuhĩ na kwa mũthamaki ũyũ agĩthamba nĩho Daudi oneire ona nĩ eherie mehia mao ma Daudi na Uria kejigwe Pastor Julius wone waku kana nĩ ũraringana mũtumia ũyũ ti mũnini ena 60 na hau enabia 60 timokoro nĩguo no rĩrĩ we rĩngĩ convenience yarenda true atĩ tondũ ũhana ta PA ũhana ta nĩwe dereva everything nĩ mũndũ wa biacara rĩngĩ nĩ mekũrĩkio tuko I don't know gwĩciria aracaria convenience ya probably gũkĩra kĩroko kwanjia gũthiĩ kũhingũra gate ũyũ agĩũka kuoya ngari ito no kũmũhingũra na ndarenda rĩngĩ kũhingũra gacoka ngeciria atĩrĩrĩ no mũhaka tweherie mentality ĩmwe ya kuonaga atĩ andũ no mũhaka magwe tondũ ta mũndũ ta Elijah rĩ aikarire kwa mũtumia wa ndigwa mĩaka 3 na nuthu 3.5 years na no menya aikarire kwa mũtumia ũcio rĩu nda imagine ko ũmũthĩ ona TDSQ hĩndĩ ĩyo TDSQ ko ndaratara ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ na ndigate andũ mathiĩ maikare kwa nyũmba cia atumia a ndigwa no ndaiga atĩrĩrĩ mũndũ wĩrũgamĩtie no ĩrũgamie anywhere Joseph na maya twĩragwo nĩ aikarĩtio mũciĩ kwa Potiphar aikaraga kũu of course nĩ ageririo no Joseph rĩ kahinda karĩa aikarĩte kũu tondũ nĩ aikarĩtio mĩaka mĩingĩ rĩ no menya ti mũthenya ũcio ngwĩciria nĩ agererio maita maingĩ no ndakĩgũire ngauga atĩrĩrĩ number 1 njugaga trust yamba kũheo mũndũ na mũkaria mũkaiguana no uge tondũ no ũthiĩ uge atĩrĩrĩ at the moment rĩ no joy maybe kanyũmba kau ngĩkĩbanga no within the next 2-3 months rĩ mũndũ ebange no menya no find an excuse tondũ ũkuga nĩ ndenda kwanjĩrĩria kwĩbanga na tũfanicha twakwa na kĩ nĩkĩo ndarenda kuma kũndũ gũkũ koguo ngĩgatĩ number 1 mũthuri ti atĩ no mũhaka agwe no menya twaciumire atĩ tondũ hena mũtumia mũthuri no mũhaka agwe that is the assumption in everywhere na hakoneka ta athuri othe atĩ mangĩkara hakuhĩ na mũtumia no mũhaka magwe na Pastor J nĩ aiga ũndũ mwega aiga atĩ ona no ũkorwo wĩ mairũ 100 he andũ maimaga gũkũ magathiĩ Dubai wa sure koguo number 1 nĩ choice ya mũndũ mũthuri no na mũtumia mambe maiguane no tũgakiuga atĩrĩrĩ proximity rĩ no ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩigĩirwo fridge harĩa na hena irio na ti ciaku he handũ ũngĩkinya ũhũte wone no wende kuruma kanyama ngoroma tuire tu number 2 mũndũ ũrĩa agĩkorwo ena intention ĩngĩ no menya no akorwo mũndũ mwega kana akorwo ena intention ĩngĩ akorwo akũiga hau nĩ tondũ nĩ arenda go target ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ challenging okay ko ngwĩra mũthuri
even with time mwagiri ucarie uria ungihota ku exit kundu kou within the next 1 or 2 months. Sure. Atara macio na mega ndikwario ndungi ho wi nyumba ino ni uhana ni kwana ta wiki ho tondu na ngikorwo ona wage live no ngenda guthi gucemania na muratari riu uyu ni akuga gwakwa gutikiuma guotha ici gwakwa gutihinguragwo gate thaa imwe ya kinya no he advantage imwe tu ndangigia na muhiki au ni hega muno. So hena no hote guikara ku na mutumia ucio tuike ruta nyina ri ni ruho ndangigatwara muhiki but again as we said to mwaka muhiki uke guku ni ngoga waganu thiini wa mundu no thigu thiini wa mundu kogo twere mutumia we iganira tu omuhoere ni amuhoere he maundu bethe matari no gaceraga utaigite no gu no ruo no ngiuko tuko no ku gate ni gukiuma ko ima guku toguo ndaiga atiriri no menya he uria mundu no menya he kindu itagwo riri marking territory wathi kumakira kwene ne kora ihu ndaiga we voithio gacere no kindu kia bata muno ri ni kuhoera mundu tondu na mundu no agane nake muciĩ gwaku haha ona kumuhithukira no uremwo tondu wa riri no ngihota to nona riu ni kwene riu no ikari haha kivanga gwetha kanyumba gake tondu amamenyagana na mumwandiki ni hekwa gitio ni hau ni ho ndirona no hage hekwa gitio ni kwana ka haya tugethi na mbere mutumia wakwa ni ambiriirie mung'eng'ano na tikuma tene uyu ni undu wa mieri 6 mieri 7 ogwo ngarari nyingi rimwe na ngarari itari na bata ndoigo ndo no mwaka athi opposite na onekani yake vinga nitambiriirie na kamutugo ga kuonania newe koigi guku na ngeciria neguo to he ndi tukiaria oigite atiriri ni ndoigire ndiri athago kana guikariro ni mundu rume ni ndinarigwo ni kigi kionete all of a sudden agagicoka gutuika ni kigi kiagikorwo nete ndari no nduyu no nerega kuga ni ndoigire ndigaikarirwo na ngarari nyingi aroiga nginya ngarari itari na gitumi ndekwenda no mutumia ngarari na uregani muingi wa o rimwe ni kindu agikorwo nete kana ni influence gwiciria muno ni hakwa ingiona ni influence bona gatonye atumia rimwe ni reke ngwire niguo peer pressure ona atumia makona ma peer pressure kaingi atumia mundu agikorwo ateyumitie muturire-ini wake na mundu uteyuiri niguo raiga rude ucoka gwathuku ona ndaremenya kurathiaga atia no na be muingi ndakuria muthuri uhikana ni ahinyagiriria mutumia nyanjie na hau yuka peer pressure tondu hiyo nae muthuri wa gukorwo ni ukoretwo ukituika dictator na ndui mutumia akanoga ni gutinda akidictatorwo no ninge njira ĩrĩa nogete nayo ti njĩra ya ũgĩ na ti njĩra ya gũteithia mũciĩ ũrũgame namba 2 ingiuga atĩrĩrĩ haha na nĩguo ngũsuspect mũno rĩ hihi maikarĩte thĩ na arata akagĩa na pressure ya kuona atĩrĩrĩ ũyũ araiga we ndaragĩrio ũyũ araiga ũũ nake akona ni gwakwa ndathi gũthondeka ũrĩa njiguĩte he kaũndũ athomete kuma kwĩ mũndũ wĩ hakuhĩ nake koguo we muthuri mwaririe o kahoro mwiri atiriri ahingũke ngoro akwire niki na mundu uyu uramuhe mataro maya no akorwo ni mundu ungi mundu rume ungi hihi is it possible kaingĩ ona nĩ mĩario atumia me mĩario mbona gatonye atumia na ti othe na ti mĩario othe mĩũruto gũkĩra ya gwaka nĩ kũrĩ atumia aingĩ maikara thĩ na magakana mũno no ndirikanaga ndĩ mũhiki handũ ndathire ndahika ũguo reke hũthĩre kiugo kĩu handũ ndathire handũ twacemanagia atumia na mana maũndũ ma ndaiguĩrĩire matũmĩte mena kĩhiko niĩ na mwaka wa kerĩ tondũ araigana no nĩ andũ matũrĩte kĩhiko rĩu mũndũ agakĩheana excuse ĩno akaiga ru ingiuga atiriri ni wega mundu ohige ndabocire kwehera handu hau tondu he handu gwithema tondu mundu mwe ni ukakari experience yake uru akaiga yo na thuri wa mona matiagiririo na gutinda makinyihirio nego gwaka ya ngorova ona ewe muthomu koguo ni wega tuge atiriri mundu ni ohige mutumia kwe kwenda mwaririe nake ndukamwaririe na haro na ni kuhingũka thina nete uyu ti mundu wi kihiko-ini muiritu mweru wi kihiko-ini no understand tondu ringi araingira territory atoi na he maundu maingi muno marekeka nta mundu wi wira-ini mweru no aigue maundu maingi tondu ndamenyerete uyu ni mundu wikarite kihiko-ini ena experience ni acenjia o rimwe niguo ndiroria atiriri
arume aingi aria makoragwo makienda kupotosha kuhingica atumia ni mokaga makamwira atiriri hindu agire gutu muthuri waku agirirwo gutarona wewe queen wewe queen atia kuheaga ngiri ni ndu ni no kuhe ni we makiria wina kio ngai ni urige cicio ucio muthuri ni amenya akiria na kio mana na niguo kwaragirio uguo is it possible no menya influence no ri I'm very sure number one juge atiriri mutumia hena possibility ni iguaga aikarirwo no menya icio ciugo ine mana thiini ni ndigwikarirwo so she's reacting ni kindu akoretwo ke intano agacoka agathie agekirwo kamwaki and it can be from either side hena tuku hena ngo na mundu akahuhiriria akerwo haha weri no korwo he uria akoragwo eritwo ndugathie kuna na ndugekiona riu ha muthuri ra gukwira ri oikara thi wambe mwirete tatheria ndeto ino tondu uhoro wakwa njira kuga ndiwenda wikarirwo ri can we talk this thing out tondu uguo no guthia ukagia na freedom wingi mundu ucio gakora tondu wakwa gwitikira assumption ya wikarirwo ri agekora ni ingira maundu-ini mangi my relationships tondu no maya ni freedom iyo na he assumption ikoragwo maita maingi both in marriages for men and women muthuri ageciria mutumia ni ngombo nake pia mutumia agihe agimeciragia go submit ni ukombo maka ku understand tari uria twikarite guku ri wehe wira uria withi wa boss yaku na gutiri handu wikarire uraruta wira waku na hau ni watuga o mundu amenye position yake ati position ni uraruta wita mutumia ti ukombo nake muthuri position ire nayo ti kiogo gya kuhinyiriria kana ndekie na kuga atiriri mutumia arenda go treat ta baby girl ithiku cikwena kaundu all of a sudden you learned about baby girl. Ndakiuke wega. Ndagenda gwitreat ta baby girl thiko ici. Ndakiuge. Thiko ici riu no igatrend. Tondu baby girl no nena ndagenda gukuo ta baby girl. Tiko tinda ati ukinagenio ka baby girl. Roho yo wa rebellion no hore gani. Rebellion. Hatire mundu utenda gukuona giteo giake na juga atire ungikuwa mutumia na giteo giake ri aiko kirikano kiuga husbands honor your wives ungimukuwa na giteo giake nake enyihagia kinya kuria the view hi mutumia ni akinyite andu akuga ni giteo ndurahe na ndigaiga uguo reka niguo kwagiriire aga approach na njira njuru no ngwiciria ni aritia ka treatment kau na njira nguhi maikane thi mahingukanire ngoro aya na no ega muthuri agithuthurie influence ine ngwe ikore hiye kiuma ku bwana gatonya wega kumenya ona kurikia tondu riu no amwire muthuthuria no menya ni gwika investigation oge investigate ngoici yake kone ngoire kirwo ri ogithia na bena komotiti ta bebe ukona kana acenjetie nguo ukawakirire mathaa ma kuinuka thimo kana ina mapassword haiko hatire yo ri do baby girl. Okay. Tugutithia hanini tucokereria na mitambo ya Kameme FM. Brayo, manze vitu zimekuwa expensive. Hata siwezi getia mtoi bag ya shule. Na mimi hata usiongee. Nyinyi hujenga manyumba lakini kujengana hamjui. Fungua Lock Savings Account kwa M-Shwari na uanze kusave do pole pole. Ikuwe ni 10 bob ama uomoke na mamilioni. Save kwa M-Shwari na pesa zako zitakujenga. Haya, kumbe M-Shwari ndo kusema. Sikuwa najua. Save pole pole na M-Shwari Lock Savings no matter how big or small the amount. The more you save, the higher your loan limit grows. Go to M-Pesa, Loans and Savings and then M-Shwari to get started. Jijenge na M-Shwari leo. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Haya, ole greke kushokera na bayadhi Dekio Plantations ni dakura project yao Jerwere tu Hekima Gardens kilomita 2 peke yake kuma barabara ya Juja Masto dakika 15
kuma Thika Super Highway Hekima Gardens Negated Community na gukurererio kia 8th shiringi milioni 1.8 ugiaga mbeca icio ciothe hamwe ni marakwekanya urihe kahora kahora na ni marakwe ginya ihinda ria mwaka mugima na ndurongererwo interest wenda kumacerera o haho guo Kenyatta Avenue gorofa ya gatandatu ya nyumba itago Hughes Building namba yao ya thimo 0709 327 327 Hekima Gardens ni project ya Dekio Plantations giukadeko kwero horo wa Dekio Johari Estate o haha Kagudo Road ni thutha wa gutithia hanini nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 53 Mathao kimenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩkakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenera. Aya ketũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria. Pastors, imagine my best friend ati arenda hikio ni my ex-husband twatiganire nake miaka ina mihituku niyo na ndingĩiguithĩka ataya matiarĩ ndugu arokete kũnjĩra atĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie dating na tondũ ndekwenda akaigua maũndũ maya ndĩmwĩtĩkĩrie moyane na ndekwenda kũnĩ lose ta mũrata nanyita ũyũ nĩ matiganire na mũthuri wake 4 years ago rĩ mũthuri wake nĩ moyanĩte na best friend yake aramũkoria amwĩra ndikwenda wigue maũndũ maya na ndikwenda gũkũ lose. My gosh. Yes. Haikoragwo na betrayal njũru mũno. Magĩtiganire. Njuge atĩrĩrĩ menda kũhikania nĩ mahikanie. That's the reality. Sure. Tũnamenya andũ agima matingĩaga. But there are two possibilities. Number one, mũthuri ũyũ either na mũtumia ũyũ no makoragwo na kaũndũ. It's possible. No call makoragwo na kaũndũ. That's number one. Number two rĩ mũthuri ũrĩa no akorwo akĩenda kũhat mũtumia ũyũ atigire. Akamenya we nĩ gũkuonia tondũ andũ aingĩ divorce ĩtigaga ruo tigaga kĩronda tigaga kĩrema kĩũru mũno. Rĩu mũthuri ũyũ agakorwo agĩenda gũpruvĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ wake I will show you ndiarĩ kau na ingĩoya mũrata waku rĩ hau nĩ ndamũhũrithania. Rĩu rĩ no menya he ũndũ utagera you see for you ni nguga atĩrĩrĩ the word is a no. You tell your friend the truth. Niĩ ũndũ ũyũ rĩ it is not agreeable with me. No menya ndũngĩhota kũmagiria. Ndũngĩhota kũmagiria. Tareke Julie Pastor. Ndĩna ciũria igĩrĩ ndĩrenda kũria kana tũthiĩ na mbere na kĩũria gĩkĩ after mohoro ma thaa ithatũ nĩgetha tũhote gũcokia ciũria. Tũhote gũkĩrikĩria wega. Na no thiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri namba itũ nĩ 20014 tũracokereria na kĩũria gĩkĩ twathomerwo mohoro ma thaa ithatũ. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Tũgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega all Kalau Kameme 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB arĩa marakũrehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjanie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjio wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Share rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. No Kameme, Haya, reke tũtanathiĩ mohoro-inĩ ngũmenyithie ndagũkena wenda adventure wenda serenity ũbatiĩ gũkorwo ũgĩcera kũrĩa no Cross River o haha Sagana marĩhi ma